yo, that's a boy. Murikire na mwirori wa na Mebe TV guraga hana ko mushie wigwe umushige ko muro wa Kimani ni mugithi mama uga mugithi gushika nya mundu ngi na wali bakawajina ya kirigithagia kimia kehetuku kana kimenya muthenya wa Juma tondu na ko ishika muno tondu andũ nĩmakoragwo me off wĩra-inĩ harĩa ũguo akĩmenya nĩ ka weekend nĩ time ya kwĩjibamba wĩra kandi nake agĩcangamũra andũ wega gũkũ magĩtigwo magĩkenete hihi no rete mũgithi wa Mũthaka wa Dini wona waku nĩ ũrĩkũ kĩgo kĩrĩa kĩa mboga kĩigaga tũnjũĩ wa mũgũri ũrĩ gũka no agũre ta mũgũri wa itherũ ya dago ya kura igero na bomare na ire pa na vite na de oiki oike onere ya dago ya kura igero na bomare na ire pa na vite na de oiki oike onere wa irimu ne watekera kana ne wa gato ke ikira ni onawe kuona gire akuwe ndaya ko wa ne watekera kana ne wa ga moi tata na para iku kuona gire akuwe